Ndereti ya kunyita mbaru kana kuregana na kireke thiini wa mubango wa BBI no irathi na mbere na kunyita thinga. Minista wa urimi Mwangi Kiunjuri akibiana mukana kuri aria maramenyita mbaru na njira nene mamenyerere itigakorwo iri itanya ria mwiyendo ikirongoreria kuguna andu anini. Umuthe tukinyite hari ati turagariurwo muthenya kugarurwo mwena uyu no uyu ungi ta mutura wa ihii nduhiaga wathie kugarurwo anini ni uriirwo ni wikiri aria angi yothe na no nginya tuikare tuyurie ithue mbere ri gwakinya hindi ria gakinya ri tugakorwo tuikaire atia kuri aria marenda riboti ino ithuri muringi mugite otiga maundu maria marabutie muingi marumbuirio ugutire bindi megwitikira yo ni utheri muthiini wa thiko. Angiko kanitha-ini twambaga kuheo twambaga guthomerwo na tugakonfirmwo o mundu ena Bibilia. No BBI turera andu mathome Bibilia, mathome BBI na BBI yo wira wama ni ndaigua mundu ugwitwo igwa kimiuga auga no mundu umwe ngikorwo nayo na iri nayo ni iri ratumwo na mitambo ndiramenyeka kana niyo iri yama kana iri etari yama. Hii BBI ikija should not cause disunity in Mount Kenya. Utauri uyu wonekete kwanja kugayukania atongoria angi makioneka kunyita mbaru mubango uyu na njira nene. BBI ni document njega na ni nyamu ndamita nyamu to niguo iragitwo ni andu no ni document ina meciria ma guteithia bururi matuku maroka. Geribotera Inoro TV jitago masi wadia wa murithi. Mahali yote mtahitaji tuko na nyinyi 100